Mbugĩrĩrio ĩno nĩ aikari a itũra rĩa Gatũmbĩro Njororoko arĩa makoretwo magĩikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ nguo iria ciumagĩra kuma iria-inĩ rĩa Ol Borosat. Mũingĩ ũyũ ũrauga kwa ihinda rĩu ndũkoretwo ũgĩikara na thayũ kuona nguo ici ciumagĩra oro mũthenya mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndume ĩkĩingĩra na ikahithũkĩra mĩgũnda na kwananga mĩmera. Nĩ makĩte na ngagega tondũ ndokire gũkũ atĩ nĩkuo kwĩna thayũ nyumĩte ng'arua ngĩcoka gũka gũkũ ndĩrakora nguo nĩcio irandĩa citũrĩrĩire ta ũmũthĩ iraire gwakwa iraire rũgito-inĩ ngĩthiĩ kuma mwana njĩra ndũkaume mami ndũkarĩo. Na rĩu ciroka kinya nyunjirũ wa nyũmba, iroka nyunjirũ wa nyũmba kinya nja, ona irarara ng'ombe. Rĩu rĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno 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 mũno. No rĩu kĩeha kĩao nĩ kĩhĩrĩirie thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 55 gũtharĩkĩrwo akĩroka wĩra na kũgurario ũru na rĩu aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene ya Nyahururu. Nguo iratwara andũ hathara nene mũno tondũ kinya kũrĩa irio kũrĩa yani gũtirĩ kĩndũ ĩratigia kinya thara kinya kĩ angĩkorwo nĩ ĩrarĩa kinya andũ rĩu rĩ. Rĩu marenda ona thukuru iria ci itũũra-inĩ rĩrĩ cibatiĩ kũgarũrĩra mathaa marĩa arutwo mathiaga thukuru nĩguo gwĩthemana na gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici. Tondũ nĩ ũgwati mũno tũngĩigua ciana citũ irĩtwo nĩ nguo. Koguo nĩ ndĩroria na gĩtĩo kĩnene mũno kamĩtĩ ya cukuru ĩikare thĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo headmaster na aciari mũthiĩ mũtue mathaa marĩa magĩrĩire ciana gwĩka atĩa. Aikari a itũũra rĩrĩ maugĩte rĩu matigĩtwo mahana ahoi a irio kuona gũtirĩ kĩndũ merĩgĩrĩire kũgetha kuma mĩgũnda-inĩ yao thutha wa nguo icio kwananga irio cia mĩgũnda. Na rĩrĩa ndĩrenjire mĩtaro nyenjete mũturi wa mũtaro wa buti 3 kwa buti 2 kũrika, na nguo ĩyo ĩroka ĩgathika mĩtaro ĩyo yakwa ĩkaingĩra mũgũnda ĩkandĩra irio. Rĩu ndĩna ruo rũingĩ tondũ ĩka ĩmwe ya mbembe nĩ ndingĩrarutire ngũnia ciakwa 20, rĩu ndirĩ kĩndũ gĩa kũruta nĩ kũhoya ndĩhoya. Marauga atĩ kũhahamwo kwa ndere cia iria rĩrĩ nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa maratũma nguo ikoimĩra na kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa marenda thirikari ĩingĩrĩre. Ndaumĩte kũrĩa ng'arua mĩaka 7 nĩyo ĩrathira, no ũyũ nĩguo wakĩrĩria tũtirĩ tuona nguo ta iria tuonete ihinda rĩrĩ, nĩ nyingĩ ikahota. Maugĩte mageria ma gwetha ũteithio kuma rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS matirĩ maragĩa na maciaro, na rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũnyitana moko na thirikari nene na gũtabania njĩra cia kũnina thĩna ũyũ kaimana. Matiratũrora, nĩ mariganĩirwo nĩ ithuĩ, marona nyamũ ĩyo nĩyo ĩrĩ na bata, tondũ ũngĩhutia nyamũ ĩyo ũkũrara wĩ moko-inĩ ma thirikari. No rĩu ĩrarĩa mĩgũnda, gũtirĩ mũndũ ũroka gũtũhĩtĩra nyamũ icio. Andũ a KWS mokaga magathondekithia mũndũ arũmwo nĩ nguo, no hatirĩ ikinya moyaga, marĩũkaga gũtũthondekithia twarĩo, nĩrĩo marĩũkaga. Ĩ twakua mageka atĩa? Twĩna ruo rũingĩ mũno tũrĩ aikari a Gatũmbĩro Njororoko. Thutha wakwa nĩ iria rĩa Ol Borosat kũrĩa nguo iria ikoretwo ikĩagagia aikari a itũũra rĩrĩ na matũũra marĩa mangĩ marĩrigicĩirie ciumagĩra, rĩu mũingĩ wa matũũra maya ũkĩenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũmaninĩra thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Gatũmbĩro Njoroko kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.